iriragira ruku-ini ikaya kuigana. Uyu niguo uge ungitumika gutariria gikundi kia mbeu njithi kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu kiria githondekete itanda cia kuhuthirwo ni arwaru thibitari-ini. Hau niho Mwangi wa Gathogo aumire na riciria ria guthondeka gitanda kia mbao, undu uria wakenirie President Uhuru Kenyatta na macungiriro gikundi kiria Mwangi atongoragia kia mbeu njithi makiheo kandarathi ya gwaka itanda 500 ni thirikari nene. Nyatumire Andrew akahio wa Presidential Delivery Unit the Secretary na gioka kuria workshop ini itu ya Githunguri na akituhe order ya itanda 500 na tondu wa muhakania kiragirio umuthi magekinyia wabici-ini ya governor wa Murang'a Mwangi wa iria gutega kimwe gia itanda iria mathondekete. Riu muthenya wa umuthi twi guku kwa governor Mwangi wa iria guku Murang'a tondu nake ni ugite no ende ku associate na timu ino ya Githunguri Kiambu na nigetha tuhote kumuteithiriria ku equip the new ICU hospital arathondekire. Ndukoretwo ari undu utari na thithino ta uria matariirie. Wiki ino ni turathie na mbere na gwika recruitment ya youth tutukanitie na aria turatrainirwo kuria numerical machining complex so kuma keri guthie na mbere nitukuhota kwambiriria itanda cia president nginya tugakinya handu nginya ha kuheo certificate ya Kenya Bureau of Standards iria rio no iria iratuhotithia guthi na mbere kuonania ni tukinyaniirie ikiro. Minister wa ugima wa mwiri Murang'a Joseph Bai akiuga thirikari ya kaunti ya Murang'a ni kuhe anake aya wira wa guthondeka itanda 100. Ni mekuoya anake aitu aiganona nigetha marute wira nao onao mafundithio wira ucio wa guthondeka itanda ici na ithuĩ ta thirikari ya Murang'a County Governor Mwangi wa iria already ni amahe order ya itanda 100 iria magwo ni gukorwo tukirikanira nao makudeliver after how long. Hindi oro iyo Bai ni ahithuritie ati wabici cia board ya wandikani kaunti-ini ino ni cihingitwo thutha wa umwe wao kunyitwo ni murimu wa COVID-19. Nginyanagia umuthi tukoretwo na arwaru 135 na almost othe ni mahonete tondu na isolation ni umuthi kwina andu eritu guku akihoya muingi kwaga gwikirira muhuthia wa mawatho ma ministry ya ugima wa mwiri. Andu marekira mask makona tari itheru na mask no igirie we ugie na covid gicunje kia 80 na tondu thiini wa andu 100 manyitwo ni covid andu 80 mationanagia dalili ona imwe no andu 20 aria monanagia dalili andu 5 no nginya mathi thibitari na mundu umwe no nginya akue. Uthunduri ogwata uthondeki wa gitanda ta giki hari mbeu njithi ni itacukia rinene hari thirikari gukorwo makimahura njeki nigetha megire na uboco wao wa o muthenya. Wakiigua kamuhu wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako Uhoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Wokabi.